O rĩngĩ nĩ twacokereria, ĩno nĩ tabarĩra ya Kũraya na Mũciĩ na twĩ mwena wa Girigiri. Mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Shiro wa GP na twĩ mũgũnda-inĩ wa Ewama Properties. Tũthiĩ na mbere. Nĩ wacoka? Rĩu ngĩcoka, ndacoka rĩ, ngĩ invite Dubai. Nda invite Dubai, ndahũrĩrwo no mũndũ anjĩra, "Ĩhĩ, Shiro wa GP, ũka ũka Dubai, nĩ tũkũbangĩire gĩthomo," na magĩkĩingĩra airport. Ũgĩkiuga niĩ ũtungata. Nĩ ngũthiĩ. Niĩ nĩ ngũthiĩ ũtungata. Nĩ ngũthiĩ. Gũkinya rĩ, mabangĩte show ya kĩrabu. Na nĩo mararĩhĩte ndege. Acio ti ega. Na ndiraina kĩrabu, ndina kĩrabu. Ngai, tũgũcoka twĩke atĩa? Ningĩ nĩ ndathumbũka rĩu, nĩ tũikare thĩ rĩu tũgĩcire tũcire, aca, ndingĩina, no mwethire horo ĩngĩ na nakũ na nakũ. Rĩu ningĩ Dubai ndia enjoyire. In fact, ndĩcoka Dubai rĩu thiĩ ngacere. Ta botige. We ũkiuma gũkũ nĩ makwĩrĩte wathiĩ kũina kĩrabu? Ona nĩ ndĩraririkana nginya gwĩtia poster. Mũndũ nĩ by the way, njĩrage mũini akĩ-invitwo handũ, nĩ wega kũria wathiĩ kũ, wathiĩ gwĩka atĩa, na nĩ show ĩrĩkũ, na nũ ũgwĩtĩte. Ti gwĩtwo tu kaka kaka nĩ Dubai. Kwanja rĩu ũiguĩte rĩu nĩ Dubai rĩ. Ah, rĩu hĩndĩ ĩyo ndanjĩtie rĩu kũmenyera gũthiĩ nja, nĩ thiĩte US maita merĩ, maita matatũ. Rĩa kerĩ ndiagĩthumbũkire US, rĩu ndakĩmenya kamũgithi kau ngũikara ndegete gũikaraga ũũ. Arabu rĩ, Ũragia kangĩarĩtie ume. Haĩko he mũndũ ũrĩa mũkarire nake ndege-inĩ rĩ, no ũmũrie, "Are you traveling to Seattle?" Waigua nĩ Seattle, ara travel Seattle. Hakuhĩ ũmũnyite guoko. Ũrĩtinda ũũ. Na no ndĩrenda akũrore mũno. Harĩa kumĩra kamũgithi, ũkaumania nake. Rĩu Dubai nĩ wainire? Rĩu Dubai ndiainire. Maheni. Nĩ twaikarire mũno rĩu tũngĩkaina, tondũ ndainire kĩndũ ta ithaa rĩmwe, no rĩu ndainire rĩu nĩ tũmacenjirie horo na kĩ. Nona ndiarĩ rĩu ningĩ experience njega, tondũ rĩu niĩ nĩ ndahire thĩna, ndamera ndĩhai ndege njoke, angĩkorwo ndiraina Kenya kĩrabu gũkũ ndiraina na ndigwĩtĩkĩra Na kũina. ũrĩa wothe kũrĩ ũka, niĩ ndiraina Na kĩrabu. Ndiraina na ndiraina na ndiraina. Koguo rĩu nĩ mabange harĩa marabangĩte kĩrabu, methe kahoro kangĩ o hau, no ta kĩrabu ĩ, tondũ no kahoro. No reke tuge ke hau ũkwĩyuna kamwena-inĩ. ĩ. Nĩ ũkwĩyuna hanini, ndũrĩ kĩrabu thĩinĩ. Na magĩtĩkĩra. Na magĩtĩkĩra. So ĩyo nĩ yarĩ Angĩkĩina. experience yaku ya Dubai. Ya Dubai. UK? UK nĩ kwega, tondũ rĩu UK Ai, rĩu ũgĩthiĩ UK nĩ wohĩgĩte. Ah, rĩu ndikĩrĩ pro. Rĩu UK Warĩ mũũgĩ. Rĩu UK nĩ gũ travel. Kwanja UK rĩu thiaga nganyitithania kuma US nginya rĩu UK. UK, ehe. Nona tondũ ndĩkĩrĩ na visa yakwa ĩrĩ. Ngathiĩ US, ngathiĩ UK. Na UK nĩ kwega, gũtirĩ maũndũ maingĩ. Nĩ UK gũkũhana Kenya. Tondũ nĩo magĩtũkoronizĩte. Rĩu nginya Tũmwĩkĩre mũtũrĩre wa twao nga- twa tũmaũndũ, maũndũ rĩ, tũbarabara, nĩ kila kitu, tũrahanana. nĩ tũrahanana gũkũ. Koguo UK gũtiakũheire thĩna UK gũtiaheire mũno. pressure. Rĩu ona no thiĩ nginya Malaysia. Rĩu no thiĩ nginya Ona no ũthiĩ nginya kwa mweri. Rĩu no thiĩ nginya rĩu kũndũ nyendaga gũthiĩ Reke mũno. ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ warĩire ndege-inĩ? Ndingĩrĩa. Nĩkĩ? Kai, niĩ ndona tũnyamũ tũu ngarigwo rĩu nĩ indo ici marahe, ngarũra ngarũra ngarũra, ĩgũkoma itangĩkoma. Niĩ reke ngwĩre, mũndũ ũrĩa Thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu mũno, ma ndwakomire? Mũndũ ũrĩa tũikaranĩtie nĩ njũĩ atindire akĩmaka, tondũ rĩu ndaiguaga ndege yagamba ngamũnyita. Nĩ amenyire ũyũ Ngamũkamata. Ũyũ nĩ rĩa mbere Ũyũ kũingĩra ndege. Amenyire ũyũ nĩ rĩa mbere. Eh, ona harĩa rĩu arĩ mũtumia akandora tu, karigwo rĩu ũyũ mũirĩtu Ngũmwĩka atĩa mwana ngũmwĩka wene? atĩa? Ndwarĩirio na Niĩ kĩ? ndiarĩirio na kĩ. Ona gacai Tondũ ndeciragia, ndwanyuire? Mangĩnjĩtia mbia, niĩ ndioĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndioĩ mbeca nĩ Wanjiru. wũi. Ah, hapana. Ke ngwĩre ma. Ai. Ona nĩ njũĩ nginya mwĩroreri he andũ maingagĩra ndege rĩa mbere akaga kũrĩa tondũ ona ta agwĩtio mbeca. Ũmenye niĩ ndonire magĩ serve, ngome, "Ai, makĩrĩ na mbia aya." Rĩu niĩ ndioĩ atĩ irio cirĩhanĩirio na kĩ? Na ndege. tigiti. Kaĩ ndakĩhũtire ĩ. Mwathani, mathaa macio mothe. Ndahũtire. Wakinya kwa muco Arabu ndienda warĩire ta ũrathama. Ndienda gũtinda ngĩaria na andũ aya mũno, tondũ ndiranyita ũrĩa marauga. Nĩ ona nginya ta mangĩkũiya. Arabu no manjokithie. Arabu no magũcokithie. No manjokithie, na ndienda Ndabu nginya gũcoka. ndũramenya harĩa ũrĩ. Na ndiramenyania nĩ nakũ. That was her experience. Kũraya na mũciĩ. Ũramenya andũ marĩkuonaga makaririkanaga story gaka magagũthekerera. Wambe ũrore kamera yaku, ũgeithie andũ maigana ũna, arata aku a UK, arata aku a US, na ũcoke wĩre andũ ũhoro wa Ewama Properties, tondũ rĩu tũrorete kũhinga tabarĩra itũ. Na wa tabarĩra ya Kũraya na Mũciĩ, niĩ ngwĩrire njĩtagwo Shiro wa GP. Nyambe ngeithie mami witũ e kũrĩa bũrũri wa Seattle. Rĩu na nĩndĩroka. Nĩguo thutha ũyũ ũrĩa wohĩgire. Rĩu wamathambirie mothe. Ngeithie mũthuri wakwa wĩtagwo GP. Salute, babe. Njoke ngeithie mwana wakwa, ngeithie Portman. Na ndĩmwĩre gũkũ kwa Wama Properties tũkoragwo na mĩgũnda mĩega, mĩgũnda legit, tũtingĩgũtunya, na twĩna mĩgũnda Girigiri, twĩna mũgũnda Naivasha, twĩna mũgũnda handũ hetagwo Birikani, barabara ya gũthiĩ Kĩmana, twĩna mũgũnda harĩa hetagwo Embu hakuhĩ na airport, na twĩna mũgũnda Matu, Matu hakuhĩ na taũni mũno. Na namba itũ ya Wama Properties nĩ 0720 76 9999, 0720 76 9999. Tugaga gũkũ kwa Wama Properties atĩ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, na gĩthũngũ tũkauga we are a foundation of trust. Thank you very much. Thank you mũroreri nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra ya Kũraya na Mũciĩ. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, ngakwendithĩria ũgĩe na weekend njega. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte na ũtwĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũrenda tũkũrehere, ũcio wonete na hau ũguo agĩceracera nja no hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Until next week, bye. Makinika.